Ni mwanoga? Tuendelee ama tusiendelee? Oh. Okay. Na wauliza hivi, tuendelee ama tusiendelee? Ndio manake au sio? Tusalimiwe na rafiki yetu na rafiki wa kampuni ya Joy Millers ambaye anajulikana kama wa Kairo Wadeya. Wapi kelele ya Kairo Wadeya? Oka. Oka. Tumpigie makofi mazuri, tumpigie makofi mazuri. Asanteni sana. Uko geithia ndu mutumia uyu. Gatiraria gaka. Nikega ri. Muriega. Hau thutha muriega. Niki kiragaya no na hau thutha karangu. Kamuire metu. Kane sabasi. Niĩ njĩtagwo wa Kairũ, no mũthĩ nĩ njĩkĩrire kĩratũ kĩa ithe wa Kairũ, ndamũne tũraba twakwa, na atumia mwĩ gũkũ, ndĩmũhe thiri ya mũthuri kũinũka tene, anga iratũ ciao nĩ irĩtũhaga mũno, mũkamĩheaga tũraba, ena tũraba rĩ nĩ akũhota gwĩka atĩa? Kũhiũha, na tũkĩambia nĩ njiguire nĩ kũraigwo cairi, ona ni ndĩna cairi, ndĩmiuge Saidi. Saidi. Kana itagwo atia? Nĩwe yo, no yo. Gaka nĩ karathumbũra. Sairi ya wa Kairo ndio hii. Mko tayari? Inaenda hivi. Watu tumejumuika hapa kutoka Ulaya mpaka Baba Mulaya. Na boma ya Baba Mulaya iko na furaha kama Kafagala. Boma yake iko chonjo kama Laha Premium. Hiyo ndio Saidi ya wa Kairo. Mulasimwo. He andu maranjuri dada sare ku ni muritu ena ihu. Matani ti ndangihotire guka. Tupigie wa Kairo makofi mazuri. Asante sana. Haya. Hiu Joyce wa mama murenda aine thaa cigana? O riu ona mutingireka munine ndagika ithano kuma mwahonoka, murenda mugwe oro riu? Serious? Ni andu igana marenda kugwa? Okay, ni andu igana marenda kumenyerera uhonokio wao? Pastor, eke ngũrĩrie tu, ona tiwe ndĩroria, nĩ acirika ndĩroria. Acirika igana marenda kũgwa? Nĩ andũ igana marenda kũmenyerera ũhonokio wao? Maũndũ nĩ merĩ, ndĩmũhe kana nyinũke? Mũrona atĩa nĩ atĩa mũhũthũ, nyinũke kana ndĩmwĩre oke? Nyinũke? Okay. Wapi kelele ya Joyce wa mama? Kerogamai Yohanini mucokeru aretia koina ndĩmũikarie thĩ. Rugamai. Twende DJ. Etagwo wa mama.
Kumenya ni atia tumaroiga kiriage kenagia gukutikiage kenagia rwere mudune oe buda yake hari kwenda anameo hanya jara iguru tigana nayo ni amwende mudune oe buda yake hari kwenda anameo hanya jara iguru hejio ni maria mema dama vamos a space ahora Gracias. Kane modo kwere ana kirienda na ere mokanya de kanya gerereke batire wete magite meroke masama kwado ke mahota tarobo ya masioma udune oe fuda yake hari kwenda anameo hanya jara iguru tigana nayo ni amwene mudune oe fuda yake hari kwenda anameo hanya jara iguru hejia ni mara mema maina tu bros ya masoso kigumo meberi suma pio ogedi kere riendo mono na urejera ketomi maidera na gesia na gwesia nana ke mahe magwetia jete kelede doge ke hota no kere kere mire musa udone oe fuda yake hari kwenda anameo hanya jara iguru tigana nayo ni amwene udone oe fuda yake hari kwenda anameo hanya jara iguru hejio ni mara mema Mama Morio kia mahede momo magatora mokinya nene na modode kimaundo mogarora ni na mosetia barogano garora mokopia ko banagere irana yoti guadare arera dute irone kai monyedi na moteithia de aga na geuba isigatho sigotora kana ine gakwa gokumagia Siana siake modo na ke kona wega dirikana gotidera korarera ko nyarire kane gade na doge merogo ke gasera irana yoti wadare harera dute irone kai monyedi na moteithia de aga na geuba isigatho sigotora kana inega kwai Orele jo ega de tunyedete anokyo no hinya kumenya Goja DJ Goja kadenge kidogo Goja Joyce wa mama hapa kunaitwa Kutus Musakudhe ati kunaitwa aje Kutus Musakudhe na goko ni itwe tukuheaga mutu uria we uriaga wetagwo wa Raha Premium ginya we ni uriaga muno ono gicera gwakwa gutiri ungi acha eni ndoke rucio kana rikio ke hwaini kana atia eni urauga njere gwaku tekire no andu aria matendaga ngeni na mbara ni aya muciĩ wakwa orĩrĩ wathiĩ kũrũgama ũyũ Joyce ndirakũria atĩrĩrĩ we tupe hii mic na tukũhũre na tukũnengere kabagara aya
Joyce. We. Joyce ndĩrakũria atĩrĩrĩ. Ũngĩnengerwo indo igĩrĩ, iko wapi unga? Tarehanga mũtu ũcio. Nenda nyonekana Joyce nĩ arĩ mũtwe mwega. Ndũrĩ hange kabagara we na ihenya. Were, rehe mũtu. Tiwe ndĩna bata nawe. Nĩ mũtu. Joyce. Hahe na indo igĩrĩ. Mũkũrinũ kana mũtu. Ndĩrenda ũcagũre kĩndũ kĩmwe. Niĩ ngũcagũra mũtu tondũ ndirarĩra. Yani mafiu mũndũ ũyũ eka ithabu ona nĩ kũjagũra no ararĩre. Koguo hĩndĩ ĩrĩa mũranjĩra ndĩ sawa na igũrũ mũnjigaga. Korwo nĩwe ũngĩacagũra niĩ kana mũtu. Taigua? Rĩu nĩ aya ndĩratongoria. Baba Muraya ama Raha Premium? Unajua ni kama hamuelewi na wauliza hivi. Ukapatiwa mimi Mr. Peter Karango Muraya na 2 kg Raha Premium. Utachagua nini? Mnajua kwa nini yule Luse alijinyonga? Alifuata marafiki kama nyinyi. So mnataka kumaanisha badala ya Karango afadhali unga? Okay, mure serious? Reke ndĩmũrie rĩa mũico. Mũrenda mũtu kana Karango? Atikĩrĩ na thĩna, reke ndĩmũtongorie nyinũke. Atikĩrĩ na thĩna, we thiĩ na wega. Wapi kelele ya Andy Gathange? Twende DJ. Nini Gathange. Nini Gathange. Iro hingũra twarie, no cia mwenake mũrendire na ũru. No ũkĩre, rũciũ gũtirĩ wĩra. Ngeragĩte nduma-inĩ, ngũkwĩra enda kũmena ũmene, ona wamena gũtirĩ muoyo kahe. Matuĩkire watirũkĩ, wĩra waku no kũithia rũmekeci, mabana maitũ ona magũkania. Ũmeraga atĩ we ndũraigua Gĩkũyũ, ĩka ũrĩa ũkwenda na wĩikare ũrĩa ũkwenda. Ugacenjia wamenya maica nĩ maku, ugacenjia wamenya maica nĩ maku. Maina Hiram, ithĩria andũ othe a Top Choice. Ihinda iraya cirĩ tũtirĩgaine, ndũire nyendaga kũmenya kũrĩa ũtũire. Maitũ aranjĩra atĩ ũtũire gĩcagi, wĩra waku no kũrehe arũme nyũmba. Gũtirĩ kiumio tacenjagia mũthuri, matuĩkire watirũkĩ, wĩra waku no kũithia arũme njeci, amana maitũ ona magũkania. Ũmeraga atĩ we ndũraigua Gĩkũyũ, ĩka ũrĩa ũkwenda na wĩikare ũrĩa ũkwenda. Ugacenjia wamenya maica nĩ maku, ugacenjia wamenya maica nĩ maku. Etagwo Andy Gathange. Nĩkĩũrĩte Gathange, tiga kĩnua kĩingĩ, makwatigana na mothi ũkaria cia mũkaguo. Ũrĩa weka nĩwe ũgũtuanĩre cikira, Gathange waganu na ituĩro rĩakwa matu-inĩ, Gathange waganu na ituĩro rĩakwa matu-inĩ. Matu-inĩ nĩ gwitũ ithuothe no nginya tũgathiĩ, mũthingu na mwaganu Ngai atũtuĩre cikira. Tiga kwĩbehave ũkoraraga matu-inĩ, na ũkorwo nĩ kwanyu wakinya ũhinge mũrango, ũkorwo ndĩ gwaku ũhinge niĩ ndikanatonye. Maina wa Tubros, ũrĩa ũgacocoke gumo, ona ndũrĩ ho nĩ ũkiuga atĩ ndikona muoyo,
na mwakio ukajina thini ukongerera ngũ auga ndĩ mũmaraya ngakũraga nawe nĩ ũrĩ kanyama mũndũ ũyũ na tiga kũrĩo nĩ ũrĩ kanyama mũndũ ũyũ na tiga kũrĩo matu-inĩ nĩ gwitũ ithuothe no nginya tũgathiĩ mũthingu na mwaganu Ngai atũtuĩre cira tiga kwĩbehave wekoraraga matu-inĩ na korwo nĩ kwanyu nginya ũhinge mũrango akorwo nĩ gwaku ũhinge niĩ ndikanatonye Ngai nĩ ndoka kuga nĩ wega nĩ tondũ ũtugi waku mũingĩ wa kerĩ nĩ kĩheo kĩa muoyo ũngĩkũhoya Ngai hoya rĩrĩ ũngĩkũhoya Ngai hoya rĩrĩ Baba akwĩtũũra igũrũ rĩakwa na ũhithe njegeki-inĩ yaku na ingĩgagwĩta ndĩ na mathĩna agĩtĩka kandũmĩra ndeithia nĩguo ndikehoke mũndũ wa thĩ etagwo Andy Gathenge ndeithia ndikainamĩrĩre mũndũ ithina wa mbeca kana wa irio kĩmathĩro-inĩ ngethera ciana igeke rũru nĩguo ndĩtũkie Ngai nyume meciria-inĩ maku. Thank you, DJ. Thank you. Tumpigie makofi mazuri Andy Gathenge. Asante sana. Na ndio watu wapumzika kidogo. Nataka kwa heshima na nimeona kakangu. Goja kidogo. Kakangu ambaye majuzi